twina kurahira ritwa ria Ngai, twina kurongoria Jehova, twina kuririkana kurongoria uthio wake, twina kurongoria Jehova na gwata hinya wake. Ririkanagai maundu ma kugegania maria neka, umenya atiriri ati ti hinya waku gukinyitie hau, nigetha ukorwo tari miruke-ini, ukorwo tari murwaru, ukorwo tari muonju, ukorwo ndunaguthwo ni ngari ugiuka, ugitiritwo kuma maundu-ini maingi ni Ngai. Taririkana maundu magegania ma kugegania maria neka muturire-ini waku, ati wonetwo ni guthira riu urathira, ugakora ningi uri o muoyo na ni watura. Taririkana maundu ma kugegania maria neka. Inyue mbeu ya Israeli, ndungata yake, o inyue ciana cia Jakubu, inyue andu ake athure, ucio niwe Jehova Ngai witu. Matuiro make makinyaga guku thi guothe, turai muririkaine kirikaniro giake tene na tene. O uhoro ucio athanire urumagirirwo nginya njiaro ngiri. O kirikaniro kiu arikanire na Ibrahimu, ona mwihitwa o uria ehitire hari Isaka. Agicoka agikirumiria Jakubu gituike watho wa kurumagirirwo. Koguo kiugo kiria turahunjirio o muthenya rucini, muthenya hwaini, kiugo kiu turahunjirio tugitue kirikaniro gia rungi, magakiuma kwi muthamaki u magathie rurire-ini rungi. Haya, andikamunogie, ndarekaga mundu ona umwe amanyarire. Koguo we gutire mundu ukurekereria kunyarire, tondu haria ukite ivuri-ini riria ukite ni ivuri ria Ngai we mwenyewe, ni ivuri riruteirwo magongona ma njino, ni ivuri riruteirwo magongona ma uiguano. Koguo gutire mundu ona umwe ukurekererio akunyarire, gutire mundu ona umwe ukurekererio anyarire. Tutikunyarirwo tondu ucio niwe Ngai witu. Ti theru ni aroithirie athamaki ni undu wao, aroithitie athamaki ni undu waku, gukagea na kugiginya na kuingi ni undu waku, akamaroithia ni undu waku, ni tondu ni gukwenda akwendete. Anyai muhutie andu akwa aya njitiriirie maguta, anabii aya akwa ri, menyai mumeke uru. Na koguo ri Ngai ni gwathana arathana, agakania nginya roho ucio ukuohagiria muromo umuthi. Tugiuka thiini wa nyumba ya Ngai, tukite thiini wa nyumba ya Ngai tondu Jehova niwe munene, Jehova niwe mutugiru, Jehova niwe wombire indo ciothe, Jehova niwe mwihokeku, na niwe uria turongoragia, na ithuĩ tutiũĩ kumurongoria, tutiũĩ kumuhoya. We Roho Mutheru niwe atuharũrũkagĩria nigetha tuonie uria turi murongoragia, nigetha tuonagie uria turi muhoyaga, nigetha tuonie uria tukumuinira, nigetha tuonie uria tukuruturura uhoro wa ngumo ya ritwa riake. Tondu thiini wa maandiko, thiini wa Thaburi ya 91 ni maigaga wega ati uria Jehova ahithite uhitho-ini wa uria wi iguru muno, aritwikaga wa kumugitira. Njoya cia migiko itire hindi ikamu nicio irimugitagira. Mirimu iria ya kugumania utuku o iria cerangaga na nduma, Ngai ni wogitagira andu ake tori arikia gutwira ati niwe uratha nginya maroho na mahinya na mothamaki na mbutu, agaciatha ati ndukae kuhutia uyu ni wakwa njitiriirie maguta, niwe ni nie ndiamurire. Na nikio rona Ngai arari ni erire Ibrahimu ati nie ni nie mwioneri na ni ngwionera ndurume ya igongona. Koguo ri Ngai niwe ukwionera ndurume ya igongona hariwe, akuhingiria kiria gitumire uke nyumba-ini ya Ngai, akuhingiria kiria gitumire uke muthenya wa umuthi, na we haku muthenya wa umuthi ni kumucokeria ngatho kuringana na uria twarikia kuigua na kiugo kiu. Na koguo ri tukire na iguru, tuheo rwimbo tuthie na mbere, na tugithie na mbere Pastor Dan oke nake athie na mbere nigetha ahe Pastor Catherine, ahe Pastor uria ungi wikuo kuringana na uria Ngai ekumuhotithia, tondu twaigua ithuothe
twamuritwo ni Ngai na uraiu wake nigetha tuikare haria ithanduku ria Jehova riri. Ngai amurathime. Turugamei. Niwe uĩ kana mugate urite wi mugima kana ni kwenyura wenyurite. Bwana asifiwe. Twerwo twanengerirwo mugate wi mugima. We wamukirite Jesu Kristo atia rucini rwa umuthi umutinagia nuthu ukamba ugatiga nuthu kabati kana we uria ugaga nyambaga kuiga Jesu Kristo thi. Bwana asifiwe. Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi tukorwo akwamukira Jesu Kristo ari uria hana tondu tutianengereirio manuthu. Tukoragwo turi icicio hindi ciothe. Tukoragwo turi tawa umurikage mahinda mari mothe. Bwana asifiwe. Ndukagayanie Jesu Kristo. Amukira mugate wi mugima. Amukira gikombe giake gikigima muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Tutikamutuage gambut tondu gambut hindi iria kwoira gutire mundu tamenyaga haria ikoragwo. No hindi iria mbura yathira twoyaga gambut icio tugaciika atia? Halo. Jesu Kristo ti wakwoyagwo hindi no nuthu hindi no engi nuthu. Turabatara tumurie aiganire thiini witu mugima nigetha tuhote kumugoca tuhote kumuinira. Bwana asifiwe. Tugithathaiya Ngai ira Ngai kuria ndanakorwo ngayanitie mwiri wa Jesu Kristo ndahoya kwanjia muthi akorwe thiini wakwe mugima tondu ugaga we ti wa kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe. Jesu witu ti wa kwenyurirwo na toria Jesu Ngai witu amurekereirie mugima miturire-ini yitu ni twitikire gukorwo tuturite muturire wo theru no thingu tuteguthie na mahinda. Tiga gukoragwo we wa Jesu Kristo na matirifu hindi iria mathina moka hindi iria wahinyiririo niguo hotaga guthaithana muno. No hindi iria maundu memega ucio ni uriganirwo niwe. Ni twitikire uria kiugo kia Ngai kiuga twanengerirwe mugima. Reke tutongoragie mahinda-ini mari mothe. Bwana asifiwe. Reke tumwire kagiririe atutungatire ari we. Mwathani agocwo tondu niwe mukwamuri. Ndwamurirwo ni mami wanyu, ndwamurirwo ni murata waku. Rekereria muturire waku rucini rwa umuthi uria mukwiyamuriri agutongoria riwe na agutungatire ari we. Koguo tugicokeria Ngai uyu ngatho gie no horo tu wa kunyiha na Ngai uyu ni egukuhotanira. Naomba wote ambao mna worship mkaribie mbele kutoka kanisa zetu zote, makanitha maitu mothe, andu aria mu worshipagi Ngai mukaribie na guku mbere. Thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka oh thamaki, oh thamaki wa Zayuni, Mwokozi wa Juda. Thaumaka Jesu, thaumaka karaine shito, thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka Jesu, thaumaka oh thamaki
Go!
mwene hinya wothe ũkĩhotana na ũkĩambararia ũkĩhumbana kuonjerwo. It is my prayer today. It is my prayer this morning. Ya kwamba nitakuwa mahali pale. Ndani ya mono gatsorobe kaudhiku. Ndani ya mono motechari mwene hinya wothe. Ndani ya mono gatsorobe kaudhiku. Tena guoko gwaku nĩtondũ wĩkai ũtoranĩria na ũtongoria ihoya rĩakwa kĩgongona nĩatĩ ũkĩgĩra kanitha waku nĩatĩ ũkĩgĩra arĩa matoranĩtie ngakorwo ndĩ hawa ndagũtĩĩa rũciinĩ rwega ndakwambararia mũrĩithi mũnene nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku ũkĩgana arĩa ndoria na ithaithana rĩakwa rabia ngakorwo ndĩho kĩgongona ũkĩhumbana nguo njerũ ihoya rĩakwa gatorombe kaũthingu ngakorwo ndĩ ũmwendeneza thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kera gũtamaka nĩ tondũ wĩkai ĩtĩkĩra gũthamaka ũtũũro-inĩ wakwa ĩtĩkĩra gũthamaka rũciinĩ rwa mũthĩ nĩgetha gũtara wĩ mũtheru Mwathani thamaka na wĩtĩĩithie thamaka na wĩgocithie ithaithana rĩakwa warĩ nĩũgĩtũgĩra kĩgongona konekana mũtĩ-inĩ wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩwagĩrĩire kwambarario nĩwagĩrĩire mũnene wa nene gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe gũtirĩ wĩhokeku ta waku gũtirĩ ũtugi ta waku Mwathani gũtirĩ hinya ta waku kĩgongona. Thamaka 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 na hinya waku mũthĩnjĩri thamaka na hinya waku mũrĩithi mwega hinya waku Jehova. Rema ya ndorobo zikayana rebo shekete remazia rema ya ndorobo bozia. Have your way by your power. Have your way by your power. Have your way by your power. In our midst, Jehovah. Reign us, O God. Reign in our house, O Jehovah. Reign in upon us, O Jehovah. In the water, Jesus. Turebia kuraya irathimo. Tuhotanira nĩ tondũ wĩkai. Tũkwĩnyihĩirie mũno. Kwĩnyihĩirie mũno Jehova. Niĩ ndungata yaku Rebeka wa Moira. Ngĩenda kũnyitwo guoko-inĩ. Ngĩenda kũrũĩrĩrwo nĩ Ebeneza. Ngĩhoya tha ciaku na hinya waku. Ngĩhoya guoko gwaku Jehova Jira. Ĩtĩkĩra kũhotana. Ĩtĩkĩra gwĩtĩĩithia. Ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ manene. Ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma ũtugi. Ithe ciothe Jehova. Thamaka kĩgongona.